waku nyengaiga waku na wendani waku mwingi mwathani na riu ningukwenda gukira mbere na riu ningukwenda gukira mbere tondu ni wambire kunyenda mbere thomaga uhoro wa gikuũ gĩaku na ruo runene mutharabainĩ ngacoka ngamenya ti nĩ ũndũ wakwa na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondu nĩ wambire kũnyenda mbere mainge nindiyuragia nikiingekuwe gituike ngatho ngacoka ngamenya no ngoro yakwa na riu ningũkwenda gũkĩra mbere na riu ningũkwenda gũkĩra mbere tondu nĩ wambire kũnyenda mbere nindĩriragĩria gũtũra nawe mĩaka ĩtarĩ mũico kuma tu-inĩ ngamenya o wega no ndĩtheririe na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondu nĩ wambire kũnyenda mbere mbariri ona ũhotani wa thakame yaku ya bata mũno nĩguo ngahotana nginye matu-inĩ na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondu nĩ wambire kũnyenda mbere Jesu ningwendete wewe wakwa oro wa meya ni waninĩire muonokia wakwa ukihonokia na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondu nĩ wambire kũnyenda mbere ndaneciria ũhoro waku nĩngaigua kũhotwo nĩ wega waku na wendani waku mũingĩ mwathani na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondu nĩ wambire kũnyenda mbere na rĩu nĩngũkwenda ningwendete wewe wakwa ũhoro wa meya nĩ waninĩire mũhonokia wakwa ũkĩhonokia na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere na rĩu nĩngũkwenda ngũkĩra mbere tondu nĩ wambire kũnyenda mbere ndaneciria ũhoro waku nĩngaigua kũhotwo nĩ wega waku na wendani waku mũingĩ mwathani na
rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Thomaga ũhoro wa gĩkuũ gĩaku na ruo rũnene mũtharaba-inĩ, ngacoka ngamenya atĩ nĩ ũndũ wakwa, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Nĩ mahinda maingĩ nĩndĩyũragia nĩkĩ ingĩkũhe gĩtuĩke ngatho, ngacoka ngamenya no ngoro yakwa, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Nĩndĩriragĩria gũtũra nawe mĩaka ĩtarĩ mũico kuma tu-inĩ, ngamenya o wega no ndĩtheririe, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Mbariri ona ũhotani wa thakame yaku ya bata mũno, nĩguo ngahotana nginye matu-inĩ, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Jesu nĩngwendete wewe wakwa, ũhoro wa meya nĩwaninĩire, wonokio wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Good morning TBT. Good morning, good morning, good morning, good morning. Mwendanesiria oro waku, ningaigua kuhotwo ni wega waku, na wendani waku wingi mwathani, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere. I love that. John Dongo. Ati niĩ Jesu nĩngwendete na wewe wako. Haha nĩ ithuĩ tũrerana haha kwa na we Jesu hatarĩ na any broker. Tareke twambe tũthiĩ hau kĩbungo-inĩ kĩu. Mũthenya wa ũmũthĩ twaranĩrie na Jesu hapa kwa hapa. Wewe wakwa ũhoro wa mehia nĩwaninĩire niĩ, mũhonokia wakwa ũkĩhonokia, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, na rĩu nĩngũkwenda gũkĩra mbere, tondũ nĩwambire kũnyenda mbere. Ona itakwendete we wambire kũnyenda mbere. Thank you. Good morning. What a prayer. Hey. Hey. Good morning, good morning, good morning, good morning. How are you? Now waona Jesu ningwendete wewe wakwa, imagine oro wa meya niwaninĩire niĩ, mũhono
Honokia wakwa Honokia Na riu nigukwenda Gokera mbere Na riu nigukwenda Gokera mbere Tondu ni wambire Kunyenda mbere. Thank you so much. Ucietagwo Johnny Ndongo. Rwimbo rwega muno ati nie Jesu ni ngwendete tondu we Jesu wi wakwa. Ucio niguo horo wa ma. Na ni wambire kunyenda mbere ona itakui. We ni wanyendire tene. Thank you so much. Good morning, good morning, good morning. TBT. Good morning. Ndirehoka ni uraire wega na warahuka wega Ngai ni akumenyereire. Na warahuka uguo kamenya warahukire tondu Jesu ni akwendete. Ona ni ndiracokerie Ngai ngatho tondu kwarahuka na gukorwo ndina muoyo muthenya wa umuthi ni kumenya ati Jesu ni anyendete. Na ni wakwa. No horo wa mehia ni aninire ni muthoni wa kirumba. Good morning, good morning. Thendio Ngai ni undu wa kunyenda. Na ninga kwenda muno makeria na makeria gukorwo ndokete guku nigetha tukorwo tugicanjamuka hamwe na murata wakwa wakameme kayo ka muingi ndimwetaga boss 001 Kenya na kurana Kenya muthenya uyu wa TBT muthenya uyu tukoragwo na njorua ya kothi twarana na ithui thengio Ngai ni undu wa kwenda muthikiriria wakameme kayo ka muingi okamwarahura oguo tarie oguo hiana kamuohera mehia make na makeria akiumagara na agicoka twika wa kumurathima muthenya wa umuthi tukihinga mweri wa February. Glory be to God. Na nima we Jesu ni utwendete 29th iria yukaga thutha wa miaka ena kau ni kuga ona iria yokite hindi yo ngitwario haha tugicanjamuka. Glory be to God. Na ti kwagirira no ni undu wa tha ciaku. Thengio Ngai ni undu wa mweri ucio wa February twarathimwo tuona muoyo turiega tukihinga mweri ucio twacokia ngatho muno makiria na makiria na tukihingura mweri mweru favor na gwitikirika ni ciaku no tukuga ni thengio muno ni undu wa gutwarahura muthenya wa umuthi tuhinge mweri uyu in style 20014 twaririe ko tukira 20014 urahingira mweri ku uratuthikiriria ku Kameme FM official fan page on Facebook. Give me some love emoji, baby. You know, because you know I love you so much. Pass some love emoji. Unafungia mwezi wapi? Silent listeners, God bless you so much. Okay, higa mweri wa February in style. Ne thegyo, Guy, ne thegyo. We can only say asante baba. Asante sana. Ona diaspora, kore guothe mari. Kana ne makinyirie mweri 29 kana magokinyia mokira kana ne you know tugotihiana naga mathaa toro marathimite ai turathimire andu aya tukihinga mweri ucio to ni andu afata ithaa ria mbere tuigue wi mwena uriku ithaa ria kere are you ready for njorua ya kothi tukorwo tukiaririo ni mugeni wito muthenya wa umuthi tuigue kana ni kumbuka kana ni kismat kana ni gwikora kana ni karugendo agereire kana ni gathavari 20014 ni jo ni gukorwo ukieterera mugeni ucio tugukorwo live on Facebook na tugutwarana na mugeni witu nginyere cire handa tha 8 nigetha cikirikia kwihanda tha 8 ni ithuaya na Nyeri County. So here we are. Jetagwo muthoni kirumba. Gaithia wega. Good morning. Good morning. Unajua sasa nashindwa dem ni nani huku? Kwani na kadem? Unaka mama. Serious. Na niguo atendagaria kuhinga mweri in style. Rasta Man. Oh my goodness. I'm trying to close this month in style. Yes. Don't I look like Rastafari? Actually, oh here na moini wetagwo sizzling. Yeah, sizzling. Good, thank you. That's a compliment. Tell you, thank you, Mama, for the 9 months you carried me through. Wow. Oh, the struggle. No. No one knows the struggle. Just You're right, man. No, they wouldn't. Empress. Why you say Empress? No, we wait a bro. Any. Thank you, Mama, for the 9 months you carried me through. Wagwan. Let's listen to it. Hey, Mama. Hey, Mama. Hi, Mama.
Oh, you're not sizzling. A Bobo Shanti will never die. Yeah, Bobo Shanti. Beda go the magoro. Yana no wata die. Na matiriaga nyama. They are vegetarians. Strict vegetarians. This is a remembrance that one day, Yes. many years ago, Yes. that they knew a religion near Rastafari Livity. Yes. Yo, man. Oh, is it? Yeah, man. Yeah, amen. We used to meet in somewhere in Kayole. Rastafari Livity. Yes. Yo, man. Uh-huh. This is a TBT. Are you praying the Almighty God? Let me give you this chorus. Let me give this chorus. Give us the chorus. Reaching out to all the mothers in the world. Yeah, man. Yo, man, I'm feeling good, man. Sometimes just the way things are. Do you have some shasha guan? Yeah, man. Thank you, Mama, for the 9 months you carried me through. All those joys of suffering. No one knows the pressure you made, just only you. Yo, man. On my level, yeah. Thank you, Mama, for the 9 months you carried me through. All those No one knows the pressure you made, just only you. King Selassie. Radi aterere. Hey. Wale wa Rastafari. That etago Rastafari Livity. Bobo Shanti. Bobo Shanti. Na tutiathiaga na ngari. Twathiaga maguru. No shobete keti. Na turi na ikanga kandi uguthie. Twetago peace and prosperity. Na ndoja matire ya nyama, mutiare ya nyama. Strict vegetarians. Yes. Na ifugu Bible twathomaga Psalms peke yake. Yeah, we used to chant. Yes. Psalms. Yes. The Lord is my shepherd. Thou shalt not fear. Thou shalt not want. Yes. Yeah? Psalms peke yake. Wona ikanga ria turugamia. Peace and prosperity. Omode ko yara tare wakerubere ma studio. No ni ndire na kondo na oru na koguo the. Ndire na oru na koguo the. Tacuko yo ndugakorwo niguo madam wakwe hure thara guo rucine. Twenda igua wanunga maguru. Wina manokoro? Acha we. Na ndasire ndarigwa atiriri. Nĩ ndathi na ha thutha ndakora kamande. Ndaigua we nama. Akanungire. Naguo. Ka ahurire maguru naguo. No me llegué a tu primera beso. O no queda baida. There's some perfume that is there forever. Natural. You. Parece quase aqui. Não é? I'm here, mama. Aquele guo. Ndari watre. Arugaku. All those pain and suffering. No one knows. No ndakira mirwo wega ona kuri oguo. Aterere. Kana. Adore doni na shukuru. Nenda kukueleria Ai nasikia. Naigua. Kuho Kaigua kai Grace wa status stokire. Athabagia thamaki cia home. Kwani dawa ya bahu. Ndaigua kuguma somehow. Oh my. Ndaigua ti kuguma. Ndaigua ki. Tare tita kuho. Taomena. Nwe hurete maguru na ti muthenya umwe. Nwe hurete njara. Na rĩu rĩ mutumia ndũngĩmenya nĩ atĩa tondũ rĩu rĩ nĩ ndawoya ndoi-inĩ uma mũhehu kiasi ndauga nĩ ũkũmĩra riũa-inĩ nĩguo ndarigwo nĩ cia nĩ kamande maranunga ndakiuga haithuru ndehera rĩ nĩ ngũgĩtiga ko ndoka rĩ nginya korido-inĩ njũragia atĩrĩrĩ he mũndũ waringa ng'ima ndaingĩra gũkũ thĩinĩ rĩ ndamba ndaingĩra ndekora ndĩ wika
no ndiraigua na tutomba nĩ tũragũkuhĩrĩria na ndona mũrango nĩ mũhingo ndeciria atĩ toko hine Stacy ahingũra mũrango mũgĩkorwo ti mũmũ kumbe nĩ niĩ Ira madam, when a lady uses the towel or the lasso, you must soak it immediately. Okay. No ithuĩ ũrĩa tũmbĩthorĩ ũtikoragwo gũtheke mũno ndiũĩ yuma mũtwe wĩna maraci marĩa agĩkĩndirwo wega ahana atĩa you're looking very nice kĩrĩa gĩatũma ona ndĩwĩkĩre rĩ ndahĩtũkire taũni ngĩinũka nderwo Dari wate o arajekerire mũcũndũ atũrai wate ndaiguire madam babe chup ũrenda nĩ arũme maranjĩraga ũguo akwĩraga atĩa madam nipe namba beautiful If you want my ũhoro ũrĩa ũranjĩtagia namba nĩ kunĩka rĩu nĩkire acemania na nderu kaihana mũirĩtu gastairo kauga kũruta ta babe no guo kuohete kũhianaga Rita Mali. The only problem is that is not your lesson. Yes. Ucio ũrutire bafu. Cikoga bafu wongeria maũndũ maingĩ mũno. Yeah. And is natural. Yes. That is how we are. Yes. Nĩnjũĩ nĩ tũtũmagĩra tauro na nĩnjũĩ nĩtũmagĩra wakwa tauro wegirĩtie na mũndũrũme na wegirĩtie na bebe topu nĩ harĩ tofauti witũ anga nĩ mũru but anyway you look very nice. Thank you very much. Good to see you this Thursday. You love my hairstyle? It's very nice. Yes, how I nĩnjũĩ nĩ free harĩa Infinity. Harĩa Infinity hair kia nĩ free by the way. O rĩrĩa ndĩronire wa matwara live ndiramenya nĩkĩraĩ gũthiĩ tarĩu ona ingĩigua ũkĩanjĩra nĩ njong'i-rĩ ndĩraigua mũkĩgeithania live twarĩ na Jackie warĩire live ndĩramuonire Jackie no wa social media na live nĩ gwĩtĩkĩrĩte mũno thikũ ici-rĩ live ũrarĩ na andũ aigana yake na andũ 90 Ucio akĩrĩ ngai ũtwarithĩtie kana ngũgũtwarithia kuma andũ 20 nginya 90 na ndora taru ithuĩ tĩ 1.4 mũrarĩ kũhũa inyuĩ tondũ korwo nĩ maranjoinĩte live ũngĩathondekwo mwaka mũgima free of charge tondũ nĩ ũkwĩra client I have so many followers. Just look at my followers and these are so many. Out of 1,400 you get 400 customers. Of course. Wagũre Prado to the lowest. Yes. To the least number. Rĩu marokire 90 thutha wa ndagĩka 30 tũratigĩtwo na Jackie mũrĩrĩ na Jackie ona ndarĩ na dread nĩ mwenje ona aranyandĩkĩra unalipishwa nilipe andũ ega mũkaga nginya rĩrĩa mũrona ndaingĩra mwena ũrĩa ũngĩ mũgoka mũga support boy child after 30 minutes twarĩ na Jackie client akĩgeithania rĩrĩa wĩraga client ũkogeithie mabasa ũkogeithie andũ client we mwenyewe arokire etagwo Alex arokire arora harĩa igũrũ arathiĩ mũratigĩtwo naũ twatigĩtwo na Jackie sisi tu ndamwĩrage atĩrĩrĩ nĩ slow connection meho nĩ slow connection there's a problem with my wifi tahe password ya wifi yaku ona megũka na ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kwenderia client guoya ũguo atĩ niĩ page ciakwa ithiaga gũthiĩ in fact Karagoa Moraya is overrated rĩu ũkaĩrwo hihinya ngia live tũthiĩ live nginya mũrage anga nĩ mathaa tũngĩamĩthitha 4 cia ũtukũ andũ makorwo mauma jamu andũ mauma jamu-inĩ me mũciĩ thutha wa ndagĩka 30 seriously tũratigĩtwo na Jackie mũndũ ageririe kũingĩra hanini acoka arauma-rĩ aretagwo Jude Moons ũcio nĩ araikĩrire ndagĩka 2 acoka arauma arona nĩ wana oh my god ndageria gũka nginya na clips atĩ ndĩ andũ makĩonaga nĩ ũrarĩaga challenge etagwo content nderirwo mũndũ aingĩrĩra anyandĩkĩra atĩrĩ kura pole pole na arauma
while watching us. Oh my God. Good morning. Good morning to you. Good to see you. Good to see you as well. You're looking beautiful. Thank you. I love your coloration of the face. Asante. Yes. Thank you so much. He maguta ndonire wina mo maigi. Ti maige. Nirahota kumabanga. Ni routine care. Ndonire wa gungu ri. Ndonire ya kwira. Uhake anga etagwo LPG. Etagwo te? SPF. After moisturizer. Ni routine care. Kuma gwithamba. Gutoni atumia meka tamacio matandatu. Yes. Otone. Wabe refresh. Gwithamba. Ucoke otone. Moisturize. O vitamin C. Ekere moisturizer. Ucoke wikire sunscreen. No takiri. Ndenayo. Timacicio. Timacicio ni sunscreen. Sunscreen kendo wacoka ukehaka. Eni. Indo ithathatu. Indo ithathatu. Uthio waku. Oh yes. And how comes you are uhana tota hakita kindu? You look natural face. Tondu ti makeup. Ti makeup. Ti makeup. Ni maguta. Mago moisturize uthio waku. Mundu acoka agakeigirira iguru. No we nduigirire. Ndinaigirira. Because you look naturally beautiful. Ni njigagirira rimwe na rimwe. Yes. Ndakenio ni eyebrows. Eyelashes. Eyelashes. Sorry. Thank you. Yes. Yeah. Ni thaka. Wana riri. Wana Beyonce kiundu. You know. Godi otisha koya. Wetagwo Nyeri Whispers Grounds. Icira igukinya rucio? Ni mweri mugima. Thia wa full man. Cikiragwo mathaa matatu. When you become a woman. Ukomete o. We muhinge maitho 3 hours straight. Kare gutumirirwo. Kamwe. Nese gutumirirwo. Ni gwikirwo kamwe gakanyitithanio. Na super glue. Na glue ya maitho. Atumia me maundu maingi muno mwatuona guku. Na ngeiteka oru ndingikuhingithia ritho. Ndingeitika. Tondu ni professionals. Citagwo eyelashes. No ru urekirwo hinguritie ritho. Uhingite. Agatuma etagwo Anita. Na akoragwo Mombatha. Nigukokaga. Ndageciria turatiganire. Ndĩracanũra maitho. They look very nice. Thank you. Niĩ tũngĩkorwo tũngĩhana atĩa? Ũngĩhiana Gladys. Utiga mũthoni Gladys. Ũngĩhiana Gladys. Ndakwĩra nĩ kabagara. Na rĩu ndũngĩrĩra. The pocket money ya kabagara. No, you can swim. You can do whatever you want to do. Kiuma. You wash your face. Iria ingĩ andũ mekĩragwo rĩrĩ. Mũndũ akuo nĩ nduthi-rĩ. Ĩkahurutwo ĩkauma. Icio nĩ cia kũmandĩkĩrĩria. Nĩ one off. Icio nĩ cia kũmandĩkĩrĩria. Hĩndĩ mũrathi ta ũhiki. Yes. Emergency. Ĩtone nyona rĩrĩ. Hau ndĩ MC ũhiki-inĩ rĩ. Nĩwonaga mũkĩambia rĩ. Bridal team rĩ. Mauma nacio. Hwaĩ-inĩ nĩ marutaga. Atigĩtwo na ĩmwe. Oine nĩ tũrutaga. Ona nĩ mwĩkagĩrĩrwo irio raini-inĩ. Mwĩnao harĩa haĩtĩmbu. Ũkona mena maitho mega. Kana ũgĩthi kũrũma irio karigagwo atĩrĩrĩ. Ndigitũ gĩkĩ. Nĩkĩgũire. Nĩ ciumaga. Oh yes. Especially angĩhĩa nĩ riũa. Macoka maithio nĩ MC. Nĩ kũmumuthũka. Ĩgacomoka. Ũguo nĩ tofauti na icio. Aca nĩ 1 month. No nĩ nice no nyende. Mweri no nyende. Kĩrithia mama wa gacuka gaku ka ratapara. Agĩcanũrage maitho. Rĩguo ndoka nginya ngĩticaga bara atĩ nĩ niĩ ndĩracangithia mbia cia gũthiĩ kũrĩa Jamaica mathiko. Amba ũhũre cuka. Kone nile ndendagia ushindi. Ningeamera. Ushindi. Mama Fua. Tusaidie Mama Fua. Pulieni umziki. Hiyo leso kidogo ti. Aoga na mama. Karibu sana. Thank you very much at TBT Thursday. It is a TBT. It's on Kiuma FM official. Jorua yako thini yokete. So it's gonna be big. It's gonna be big today. And we thank the Lord. Yeah, who is coming? Jorua. His name is Jorua. Jorua. Yes. He's coming. Jorua. Yes. Yes. He's from where? Jorua is from Kenya. Yes. What has he done? He has done Joruaing. Yes. He's Joruaing. Yes. So he will be arriving here the next hour. Yes. Okay. You wait. So he is a he? No. He's a Jorua.
Is a jorua. Tera maundu mari ndire mucene. Ona ningi gitweka jorua muthi. Why not? Ungikihota kunjuria ciuria. Wega biu. Yeah. Yendo ngingia nie. Yes. Ni ungiikara haha ri. Yes. Na ni njoke hau. Itakiri ndeto interview. Hey, by the way, anywhere. Nowhere. You have never done your life anywhere. Can you imagine? Ndore wetu ne brogo no riku. No. Na matinde ha ne majeta no magaigwa matire njikiria kindu cia guthie. Matijikaia. No ureto wa Nyandarua sana. Na ndaranjikia kindu. Ne aragwitaga. Ne majiki kindu. Na wambe othio hakikisha riri. Kamera na Saudi sawa. Tikano megeria na Just only you, give you all my love. Oh yes. Yes. Yendo ngedisa nie. Nieto ngeikara nawe haha ri. We jorua for example. No, jorua takire ya gutishana na nigocokia ciuria. Togerie. Yeah. Thank you very much. Ne metaboini akamemeka ka muingi. Ndugismile. Ndugismile. Ne metaboini akamemeka ka muingi ni jitagwo ruwe baby T. Ndetagwo chef Gathemba na muthenya wa muthenya wa jorua. Ndona Facebook ni mwihareirie ne ukorwa kigira anytime na mugani witu ni akinya. Stacy roreria mugani witu kamera. Na muthondekera microphone. Mugani witu. Ndamenya andu magwetereire gugweterera. Meteire jorua itu ya kothi tondu gite kiu ikariire ikaragira nene ikaragira andu managera na wira itu ni kumiriria andu riu muthenya wa muthi tukwambirira no twire atiriri witagwo atia marito makwa ni umoi Stacy negeria karamu na karatathi witagwo atia karamu na karatathi Stacy Gladys Erude Gladys Erude muthikiraria ni waiguira Gladys Erude wewe presenter Nda kuria ciuria ni guka hoka na maria gacuka ni urutira mutu Gladys Erude tatwire atiriri waciareirwo ku ndaciareirwo thibitari thank you very much thibitari cio ni uriritwa tagwo atia Pumwani haya waciareirwo haha iciri niguo njoragia Johana tukuraga njorua Etokoe aini makainaga Thursdays niguo njoragia tuthi na mbere riu ugicererwo Pumwani ni mamu wanyu na papa wanyu papa wanyu eho niwe na mami eho niwe arakiuraga mukuru mami eho na papa wanyu mari ho Josephine Mutio wawo riu waciarerwo thibitari ni ukuinukio ndacokie kiuria mami ni akwamba kunyitwo ni biru agakwama thibitari oguo rire waciarerwo thibitari wa ndu kwamba kuma thibitari oi muthikiria ni ureiguira uria twambirie kuraihu muthikiria tukwambia kurira riu tondu ni murakeiguira mamu hanyu akenyitirwo thibitari mugikara thikũ cigana thibitari muthenya umwe mukirekererio ni muguthie nyumba ni tuguthie nyumba mwakinya nyumba ngirira tubeta kora utateri wake muthikiriria so touching okay Onistati katoka bakurugia itha makani urenda guthukia ni warira mamu wanyu papa wanyu ko hindi yo kwa Gladys wa Uganda ni ari na mutumia ongi why this so sad what is sad oguo hindi no rarira ri kuria na mutumia ongi ndaramenya ni njiarirwo ni kurira rarira nyumba papa wanyu na mutumia ongi Uganda ni mukuria ni guonga kuringana na uria nderirwo ri mami na iria ringi muno ona une so touching atiriri njorua itu hindi no wena thikũ cigana ena thikũ ithatũ athikĩrĩria mena wana
no woga ni ugukoma ni nderuka ni ndakoma nega thabari tatwire atiriri njorua itu riu ni wakoma riu nikikira kuriria so touching ndai imagine riri muthikiriria tucoke thutha hanini no waciarwo pumwani pamwanyu ahingirwo ni mbiru niguo acoka mainuka muthenya uyu ungi warira donga rongithio hindi no rongithio ukioreruka ri baba wanyu ekuria Uganda na mutumia ungi niguo ni very sad tatu kwamba guikiria na kiuria kingi twikurahi twina mathaa maingi muno riu ri thie kahora riu ni wonga waigirirwo wakoma ugukira thaa cigana ni ngugurumuka thutha wa ithaa mutire pampa ni ukuhia Ego ni mathugumo and for that alafu uko hakuwa era mami thank you muno wow yes maguta ma ng'ombe kai we muthikira no aiguira we hau we urarira na nducinitwo na mathugumo muthikiriria we hau uraigua kuita arenda kuita na me wongete na nduracinwo ni mathugumo wina pampa na nducinitwo ni mathugumo ni uguthoma ndenda wihe mwihoko muthenya wa muthi ni undu wa njorua itu ya kothi riu ri ni ugucenjio na vi mwina engi ni ngucenjio ngaikara uguo ngaikia tuguru wi haria gitanda-ini ni mukuria sapa ni tukuria mukuria ki tukuria muthokoi nigetha mami nyongithi wina thiko inya no uraria muthokoi ne mami ngeigua haria ndakorereire akahora njorua ni tukuaga rimwe wana. Thank you, Mama, for the 9 months you carried me through all those pain and suffering. No one. Atari turugia ithaa. Twambe tutanarugia ithaa ni tutakirihite mbiru. We akirihe mugeni guku. Werwo nurihe. Ndikumandikira ceki. Gukona munene witu ri ni atuwi muno ndagiuka na menya ni turomiriria andu ni uguthoma ni guthoma no ingira nathari ni nguingira nathari wa ingira nathari oku kwanyu oku gucie muthenya waku wa mbere wa nathari wahanaga atia no kurira oh yeah very touching wa ingira nathari ukirira oh my muthikiriria ni uguthoma nguthoma muno ndari kana koge muno wari mugi very very bright nigetha uthie wanu ukunyita ki nigetha riu urugio wanu ABCD ni wacinyitire ni ndacinyitire ciothe nginya Z tatugire ABC It's very touching. Ikirira kana ndiraga muno. Tuikauma. Waririkana uria wahetukire kirandiko kia nathari. Na uria turite. No ni ndakihetukire nginya class A. Ni ngatho muno. Turatutwara wega muno. Tu tukwamba guikiria hanini. Niguo. Muthikiriria ni ndamenya ko twambia uguo. Stacy. Kurehera njorua tumai. Twatuma. Why you do with such love that you found? This story is so emotional. It's very touching. It's very touching. One njui Ngai nä kurute kuraihu. Riu ri It's very sad. No imagine ukihigirwo thibitari kiinuka muci ukirira ugicinwo ni mathugumo riu ni warira ukiingira nathari Ngai ni mwega ma ni wahituka ni wathie wanu niguo ni ukuhika rimwe na rimwe ku guku Kenya tondu Ngai ni Ngai uguo wahikire uhikite maigana nginyagia riu let's say hau ni njigua kurira muno This is sad. Muthikiriria wa kameme, this is totally sad. Wadirikania mutumia ura warugamirio ni Jesu akirwo wanagia na athuri 5 no cio wi nake ti wako Kavagara tosine dokira Kavagara Guy Oh yes. Oh yeah. Emotional. It's very emotional, that story.
Wakiomereria mundu hikite meri. Reke ngwire rucio twika magara nona mwaura maya ni mohoro na gutiwira turutite ngai Turutite mbiro. utire kindu turihite ngo rucio ngai tukinyanirio menye twinyiri Twikuria Whispers Ground. ndirethana na governor witagwo mutahika kahiga Yes. amenye twi gwake na ndirethana nake muno makiria ni undu wa maundu maingi wa mbere ni kumugeithia na kumwira twi gwaku na no twende kamutu atumagarie na kindu ni tondu ni tugakorwo tumagaritio ni Joy Millers Limited tugithie gukorwo tukireririe na tukirianira shafashi mandathi cia makuma kwa Joy Millers Limited Raha Premium Home Baking Wheat tukaria mandathi thambutha samosa cupcakes kuma Valentine Cake House we are being baked for hello na turuge nginya ngima muthenya ucio ni tukaruga ngima na nyama na riu kiria magia muno ni ate birthday boy ni araiguire makaya maitu finally uguo ni ndi munoma uguo wewe ni mnoma iyo ndukumuongelesha hivyo ilicheza ikamufikia arauga atia regeje raiga ona kabato cenjie kuria turathie akoro tugathie nyiri na age kugurira andu acio mutu na ni ndamura ni marecokia muno marauga we uthomithagie ciana cia githurai ukaheana mutu kutus ukaheana mutuko ugathie mukaina ndacio tu kwa ngako na andu matirite riu ungituigua horo cio riu twina mutu kuma kwe His Excellency Deputy President. Ni mebange. Manjire ithu tugakorwo Whispers Grounds. Ni kiharo kiriku tukarira mutu. Yes. Aria tugathie tware raini. Tuheo mutu bagiti ithatu ciroigana 4 kuringana na uria tugakorwo tuigana. Uroigana ni biru ithano bagiti ithano. Tutigirire andu anyiri omune inuka na mutu. Na riu mena munyaka ngima irario na kanyama. Ni ndieriga munyaka toyo. Ukagwa ng'ombe. Kanyama. Ngima na kanyama. Mandathi shafashi keki muthenya wa rucio tugacanjamukira Nyeri Town Whispers Grounds tumagaretio ni Joy Millers Limited na toguo twina iheo inge nyingi reflector jackets umbrellas gofia aprons calendars govias mashuka reflector jackets ni ukeyumiria tondu ni turakurehera Eddie Gathenge twina mundu gwitwo Karango Muraya twina mundu ugwitwo Waithaka wa Jeni twina Baby T wagwa herself Baby T Mother Hen muombaji unga ya hawa vifaranga wangu I have no shame. A mother hen I have no shame whatsoever. Yes, that's what a mother does. Dire na rokofe no ginya ciana cia hunari na ndirenda gavana mutu gavana ni ndamenya ni araigua ni arero na MP wako yes na niguhoya nginya Robert na Badea na MCA na muiga wa ABC stores tondu mutu ucio na wakorwo we muingi makiria kiu nikio gikeno giakwa at least yo mundu inuke naguo I have no apologies yes hata kushina kusema manze udema naomba unga wewe usinipe yako wenye ninaomba hawana shida leo rucio twi hana Nyeri kesho turakimo muthi of course tui turare na ku turari Lusoi agarusori ntukurora Lusoi Resort itiko turakoma kuria kwa Kabira gwire gitondu ake Lusoi Resort na no igwa ru turathi gukoma kirai no kuhura ni Lusoi Resort no kuhura extension hello reception we are the ones who are told some drinks please wetoro hedo nito ingerire already hello urutago kamutwe hello receptionist what's your name again some iron please hold Rovavi hello receptionist holire gucia koma including my boxer someone to laundry please connect me to laundry please kaune kwa urutere okamutwe ni rira komata ko we orahe double room ne kuga no kome na mugeni ena itanda igiri kimwe no gikome ageni mukome muri na ageni eri o gitanda kuneneha hello receptionist yes connect me to Eddie Gathenge's room wagira hello Eddie Nevimo unaimba saa 6 so amuka saa 5 ukaigwa he mundu urakorora na hau stop coughing please who is coughing there his room ni mimi niliwaombea hello reception yes connect me to Kabira please Kabira ni ugutuongerera mutu mundu utari rokofe ni mundu moru muno mikawe ya goro but I would love to niye menyereta mukawa kesho tuko Nyeri mucamanagia receptionist nyua the room
We sioni shuka. Irumu ilikuwa imerarwo. Taweli imekuliwa na panya. Irumu hata haina tawelo. Na panya wametusumbua sana usiku. Na slippers ni moja. Hata wamekula bra ya bibi yangu. Oraya, Gathemba came with the wife. Let me see the wife because I know the wife. Yes. Ndio ya goro. Eno tothi ya uragio. Arogeitha. Na wewe si mlikuwa hapa na mwingine. Nyere netoroka. Thank you. Tomorrow na we have a date. Koko na branch ya Petans.